Nĩ thutha wa kuongerereka kwa ngari cia ũkuui na iria cioĩkaine ta tuk-tuk mũciĩ-inĩ wa Thika, kũrĩa mũbango mwerũ wa kwandĩkithia ngari ici wambĩrĩirie. Kũringana na ũmwe wa atwarithia a ngari ici, nĩ gũkoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte moe ikinya rĩa kwĩyandĩkithia. Kwa sahi tuk-tuk zenye tumeregister, zenye tumeingiza kwa huu mpango wa database, tumehesabu tuk-tuk 600. Na hata sasa ukienda town hapa utaona congestion kubwa ya tuk-tuk ambazo wakati mwingine zinafunga barabara. Ũndũ ũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wainaina Wanjangũ anyitĩte mbaru akiuga atĩ nĩ ikinya rĩagĩrĩru rĩa kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri. Ile shida kubwa hawa watu wako nayo ni kuwa ati tuk-tuk inaweza toka pale popote pale na ingie Thika na ianze kubeba na ile tuk-tuk hatujui kama ni ya mwizi ama ni ya nani. Hiyo mkutano ya leo tumepitisha, ninasema kwanza tusimamishe uajilishi wa tuk-tuk zote. Oho Njangũ nĩ orĩtie atwarithia a ngari ici kũhũraga riboti kũrĩ abithaa a borithi hĩndĩ ĩrĩa mona maũndũ ma wĩkinaĩ. Wao wenyewe ndio watakuwa wakiona mwizi, wakiona mtu ana snatch kibeti ya mteja, because that is their customer. Ukiona maneno kama hii kifanyika, mara mmoja wanashika yule mtu, sio kuchukua tu video, wanachukua yule mtu na wanampeleka polisi, na polisi tumeagana watadili na huyo mtu vilivyo. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩrĩa atwarithia a nduthi na tuk-tuk moete nĩgetha kũgacĩrithia ũgitĩri mũciĩ-inĩ wa Thika. Kameme TV nĩ Njĩta Mũrugi wa Gushu.